nĩ aranjĩra maũndũ mega mũno atĩ mwaki tondũ Ngai mwaki atĩ Jesũ athiĩ gũtũthondekera no araka tuona akaraka na kĩndũma ngeithi mũno kĩwe akĩnjĩra ndakinya gũkũ ngũgeithie na nĩ atwĩroragĩra na ũhoro ũcio nĩ mwega ndakĩanjĩrĩria na ũhoro wa Mwathani na Jesũ no aroka no atanoka rĩ nĩ tũgũgĩkorwo tũkeneire maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkenera thĩ ĩno ndirikanie mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai athondeka nĩguo no ũteti kana oikara atĩa mũthenya wa ũmũthĩ itua nĩ rĩaku tua tũgũkena ũtue itua rĩa gũkena ona rĩa gũcanjamũka ona tũgĩthiaga ngathĩti-inĩ Ngai arĩ o kuo na nĩ aragwĩciria meciria mega kĩhumo ngwĩraga gũkũ no rĩu kũringana na ndĩrakora nĩ ndĩrona thuti ũrĩa ona nyingĩ kama rĩrĩa ndanjirie gũka maĩ tũticenjanagia ndikoraga wĩna thuti kĩrĩa na thaa no ũracenjia ona ũkĩnjĩra atĩ kũrĩa gwitũ kwĩna indo igũrũ nĩkuo kambuni siria gũthara kuo nĩ wega mũno tondũ Ngai nĩ akũhete mweke waku gũkũ rĩ reke ũikare gũkũ na mũndũ wĩtagwo Mũkenya especially rũrĩrĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũkaga ngathĩti na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũgakĩra rũrĩrĩ kĩndũ gĩtagwo ũrũmwe nĩ gĩa bata mũno na magĩtwĩrĩra kanyamũ tũkamwĩciria mũno mũndũ ũtaratwĩra kanyamũ karĩa tũngĩona rĩ tũkamwĩciragia mũno koguo nĩ wega tũrore rũrĩrĩ na njĩra nene na makĩria kwa ihinda rũrĩrĩ nĩ wa bata tondũ marĩa twerekeire ti ma mĩaka 5 nĩ ma mĩaka 10 twĩyũrie tũgũkorwo ha mĩaka 10 na ti kwenderia ndĩrenderia andũ guoya no nĩ twarĩ kuo mĩaka 24 na tũkĩona ũrĩa gwathire ĩno 10 tũtoĩ nĩ ya ũrĩ ĩgũtũkinyia nĩ tũkĩmũrĩkie ndeto ĩyo na njĩra ya ũrũmwe nĩguo hĩndĩ ĩmwe tũtigane na tũgui tũingĩ twĩcirie ũrĩa tũgĩkona kĩnene kĩngĩingata thũ citũ na njĩra nene kabisa thank you mũno makĩria sana tũgũthĩ-inĩ wa magathĩti nĩ kama Mwaura nĩ gĩteng'a gĩa kũrĩa to nani kĩndio ndĩrarĩ kũrĩa mwena wa engineer na ndĩracerire kairĩtu karagĩthiaga kũhikana hau nĩ ndĩragĩthiĩte hiki gwĩciragia ũraingĩrĩte ndundu ngũria ũraingĩrire atĩa ndĩrathiĩte gũgĩkĩra ũira na kũrĩa mwena wa Gĩthabai na ndĩragĩtũmwo nĩ andũ aingĩ mũno makĩria magĩtwĩroragĩra na pastor Dr. Abraham wa kanitha wa KG kandidato Gabu wa Sams kũrĩa ka West tũracemania kũrĩa na Martin Rehoboth na gĩkara kere ni Nairobi na andũ aingĩ mũno makĩria gũthoma matambo gũthoma kanitha ũrĩkũ ndũĩ no wega kũmenya thĩinĩ wa Pentecostal kanitha wĩtagwo Revelation Church of Christ and Bible Study nene ta mwene kũrĩa nĩ kuo guorio niĩ thomaga CCI City Center but soon and very soon there the CCI City Gate Christian Church International City Gate tũrĩkoragwo harĩa Thika Road icio ciĩtagwo irathimo kwa mũndũ nĩ wega gũtangathaga mũrũgamo waku tũgũka tũgatwĩra ũrĩa ũrakĩhunjĩirio na ndũnakinya kuo ndĩrarĩ kuo na kũrarĩ kwĩrena ngathĩti mũndũ wa Ngai wega mũndũ kũmenya harĩa umĩte nĩgetha akorwo amenya no kairĩtu nĩ karakĩhikire na andũ aku nĩ ega andũ akwa angĩ matiga methayo Ngai cokeria Ngai ngatho tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti rĩmwe kwa ĩmwe twabira ngathĩti ya People Daily marĩa mekĩrĩirwo ndĩrona nĩ ũhoro na gũtukanĩrwo igũrũ rĩgiĩ mendekithia marĩa marakĩrehwo metha-inĩ kwĩna mũtaratara wa ũcenjia wa gatiba kana gwĩka mogarũrũku thĩinĩ wa gatiba kwĩna na gĩturwa gĩa president gĩturwa gĩa prime minister na deputy yake na nĩ mũtaratara yatwarithio na mbere kũrĩa bunge nĩ kamĩtĩ ya kana nĩ ya bunge arĩa marĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ yĩgiĩ ũrutithia wa gatiba wĩra ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Ndaragwa Jeremiah Kioni na rĩu kũragĩtuĩka gĩthagathago kĩrĩa makĩrĩ nakĩo na gũtukanĩrio kũnene
ni uria deputy president aya eri magukorwo makirutania wira nungi turwa kia gutigirira ati ni kwagia na uigananu gutire na deputy president ugukorwo ari na hinya gukira ringi na mare tamania mendekithia macio wona yacokire gikaro thutha wa gukorwo magithiete kuhuruka kidogo na niguo magikorwo magigitariria kiria marakorwo magigitanya maratanya maya mothe magathie na mbere hindi ya githomo kia mwaka wa 2022 kwongerwo irebe ringire ria kuria kana ni ukwenda mendekithia maya magigithie na mbere na gukirutithio wira makinya maya makinyanirio thutha wa athararire na uguo no marakienda gukorwo makirehe mendekithia maria maguteithiriria bururi gukorwo githie na mbere nyitanite akorwo ni ikaria gicigo kia Mount Kenya ni gukorwo yeko ni tondu nomwe ni mamwe ma maria magitanyite makorwo magikihanika thiini wa watho-ini uyo undu umwe na wafata haha ni ya githurano koguo mau magikitwambe undu wa keri kwiyuria niki kiratuma Kioni akorwo na muonere ta uyu no igua ni Kioni no ana woni tofauti na andu aria angi ni undu maya andu mangigua me thiini wa thirikari kana kuigua na wakuruhanio thiini wa thirikari iria na tondu tuti turakinya gati ni twatuika a Kenya bado tucokaga kuria kakuni-ini citu ona waigua kundu ta Rift Valley amwea agietha giti no mutongoria wa kiama kia ODM athie Mombatha kuri undu uria andu mutongoria wa bururi athie Western kuri uria arenda kwirwo riu kona atiri niguo andu aya maigue me hamwe ri andu aya magirirwo ni gukorwo magicreaterwo opportunities cia thiini wa leadership ya thirikari which now andu matari ngarama nene no ti ngarama nene tondu kiria marenda kuigua ni bururi wina thayu moko ni mubaruya akaigua ni arugamirirwo thiini wa thirikari na andu matigage kuhenania ati anga niki mundu matuika atongoria kana makorwo na position icio andu ni matigage maheni tari ungirora mundu witagwo just a cabinet secretary wa manyumba no horo wigie barabara na andu amuranga ni maraigua ni turi mwana witagwo Macharia ni tondu wa barabara irako ni mari mutongoria wa bururi ni tondu wa maundu maria marathie na mbere koguo andu matige kuhenio ati to mwaka mukorwo na positions ruthie haria Kioni arauga hindu kiria kingututeithia mafumaya mothe toka hari thurano kia na ngirigire na inyanya kiria kiigire tukorwo na prime minister na 2 deputies not 2 deputies ni maheirwo position thiini wa cabinet kuonania atiriri to gukorwo ati wi deputy president no ni ugukorwo ukiheo ga position kangi ukorwo wi minister tariu ni ndirikanaga Uhuru Muigai Kenyatta who is the current president today ari thiini wa treasury wathi kwi Musalia ari thiini wa local kana maundu mage tondu no wakire deputy prime minister koguo kiria kingituteithia muno haha angikorwo mubango no ukinyanireri ni gukorwo deputy president ni akaheo position yengi ta minister niguo makoragwo na wira wa kuruta marieri included thiini wa thirikari tondu twatire tugiutarunire senator ya wakure ni undu wa accident ogikira ni right citu gucokerio ki no igua gite kia moyuthi na no wagirwo ni gucokerio no gitiari kia ruriri fulani no waigua maria ta ruriri koguo it is not a crime gukorwo mukiunganisha uguo ugakorwo akimenya ati mundu ta wa coast akorwo akimenya atiriri Joho witu Kingi witu kana ng'ania witu thiini wa thirikari koguo nikio maundu ma marathie na mbere na wa muico njugi atiriri mundu gwitwo Kihumo kiria kiratumani ngorwo nginyita Kioni mbaru ni undu umwe wa gukorwo ati tariu turathiururuka guku mikawa mingi tugietha solution ya kiria turenda
tandu wa Mount Kenya no ni turari na mweke na aria ingi marathie micemanio ni amwe aria mahuraga kindu gitagwo BBI aria mamihurire wega muno no wega twiyurie atiriri giki tungiranengerirwo na tutikuneo tondu gutiri na BBI kiu urona magitinda magietha mwiroreri ni turanetwo no matinona bata wakio na riu reke ngwire mundu uri ungihota kwirira Mount Kenya indo iria ciragirwo thiini wa BBI ucio niwe mundu uri Mount Kenya agirwo ni gukorwo ekirora na presentation ni wa bunge ri ihana atia twina bunge nene ni kwaria ma no ithuĩ ta Mount Kenya ri twina bunge igana na twina vote cigana naguo wa muico turore atiriri ni kigina kigana atia kiroka Mount Kenya koguo nie ni ndiranyita kio ni baru na nitaga baru mundu wothe ureciria ruriri na njira ya kina na njira ya representation ona utuka ndrona mutongoria uria wari mutongoria wa rege thiini wa bunge Ndwale ni umwe waria ena kihiri kia bunge aratongoria na aria mararegana na mogaruruku macio gukorwo makihanika nake munini wa president ni akoretwo akiregana na retire niguo mundu amyamura wake no na twaido ho Senate ni rikangata githina gwega cenjia kari na aria na base ni tondu uria kwaharite thiini wa bunge na gwatikire riu mutongoria wa bururi ongerere kigina fulani niguo undu uyu uthire thiini wa bunge kana kiundu giki githire thiini wa bunge mundu wothe utaragweta kiundu kigie Mount Kenya gukorwo ikiongererwo kigina kuringana na uingi uri na gukorwo ikiongererwo maundu megie constituency ri ingi mwatho wa thu ya ruriri wa Mount Kenya ni tondu wake tariu ungirora ona ndiramaka ni uria Duale arathie kuga uria kuga ni tondu andu aya matinda kuigwa mugikuyu no ongereranire mandago hindi iria munini wa mutongoria wa bururi arathie kuria Western akiuga cio maretie mbeca kana kama tamenyaga ona agikuyu wenzao no makoragwo uasingishu ni tukoragwo tui no population yona mutunetie na agikuyu aria meko uri ndikinyite aria mekia buna aria makiri na guku kungi koguo agiko ni ura share yaku ri ona ithuire ketweyo share ito na wa muico thiini wa maundu maya njugi atiriri tungirora uria thirikari ikoretwo ikivoti thiini wa bunge ungirora andu akiere weke magitukana na andu a ODM turonire hindi ya BBI no andu anini muno ungikorwo ukibatara kuongerera aya manyita thirikari baru na aria mwena wa ODM koguo kiria kioni agiriwe ni gukorwo akimenya ni kurora andu aria manyita thirikari baru na andu a ODM mamatukania ri mutaratara uni uguthie na mbere gutiramakania Duale na aria angi mekuga atia no ungithie thiini wa Senate no aria makoretwo magivote as long as andu aya megwitwo ODM na Jubilee tondu riu ni kwakigeire unda thiini wa thirikari na Jubilee meuko mwena omwe they have the numbers na no mahote gukorwo magipush agenda eno koguo kiria kioni arabatara onake ni kwanjiriria kwaria na bunge as early as now niguo kumaiguithia kiu maratenekiriko no ririkane tutikinyetie Mount Kenya ndikinyetie 30% ya abunge aria me bunge koguo kioni no muhaka anjiririe gukorwo agika campaign ya abunge toka na guku muingi-ini athie kuria bunge-ini yes thank you muno makiria aturathi na mbere na kumurika maria mekirio rito thini wa gatheti-ini cito rucini ro umuthi na ngumenyithia cigie Farmhold Ventures Limited aria maragwitira Matu town view cia 50 by 100 ikilomita 5 kuma town ya Matu thogora ni 120 wiki deposit ya 50 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 kwina mai na thitima broti ni njirigire na igekirwo nginya kihingo ni marahena discount kuri uragura cash na aria maragura meku na guthikwo na broti ici no munya wa mothi na gutire na marihi kuhoro makiria no macerere kuria Doctors Plaza second floor opposite cooperative no mahurire thimu kugerera 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33 Farmhold Ventures Limited guiding you to own the wigwate Korea brought 50 by 100 na nego kuna girigana ria 50 no uigithie mbeca icio na ndungenina kugura brought girigana ria 20 utigie girigana
Ogwika atia ngunegereria mbeca ici uguthio thiini wa thimu-ini yaku na ihenya M-Pesa paybill number wikire namba ya 570 3131 akaunti ni mwandike kiugo pata utume ciringi 100 kunengigana ria 50 paybill number 570 31 akaunti mwandike kiugo pata utume ciringi nengereria ciringi 50 oro itha ciringi 150 atumrike rivoti iria cikirirwo ritu kanitha utandatu au gukiona karatathi-ini ka mbere hau uguo kuria atongoria aya o makiinaga ciama matigathio munini president arari kuria mwena wa Kiambu Githaithi Church kuria mwena wa Kiambu arakiri kuria mwena wa Meru Chebuane Methodist Church mundu gwitu Gideon Moi arathiete kuria sanitha kwa mwena wa ararugamagira mwena ucio nake Justin Muturine speaker araugire nake narenda giti giki arari kuria mwena wa St Michael Catholic Church Ebu. Okay, leo kuratuika atiriri naguo kanitha ni ugayukanite ni tondu wathie karatathi ga gatandatu ni ukuona kanitha wa Methodist ni urakorirwo gikiu tutikugiria ateti moke kanitha-ini na aramariga atiriri tweka uguo tugukorwo tugikiamurania ateti aitu na ashirika na kuima kanya ashirika gukorwo makiigua maundu maria mangienda kuma kuri atongoria yao na riu kanitha ukoneka atawambia gukorwo kiahukana na cienyo igiri ni tondu gukiririkana kanitha wa Catholic na kanitha wa Anglican ni imwe cia makanitha maria makigiritie uteti ona kanitha wa SDA ni imwe cirigiritie uteti ukorwo kihurwo makanitha-ini. William Ruto arari kuria mwena wa Kiambu kuria araumagaritio ni governor wa Turkana Joseph Janok undu umwe na mubunge Silvanus Osoro na gatakati ka bunge aingi agicigo kia Mount Kenya na mundu gwitwo baba ya ni arakorirwo kuhuranira gia Kiambu ni tondu ikia governor na roiga hagurirwo na njira itari na kihoto ugo waiti mweterere ni aroka kuria Miru tugo ndoga Mudavadi aragithiete kanitha-ini mwena ucio kuria akorirwo akihurira ndeve na kuria andu mamunyite baru. Reke tutanaingira ndeto-ini iyo tukorwo tukiamba kwamukira rivoti iyo ya munini wa mutongoria wa bururi ari kuria mwena wa Kiambu na atongoria aria marakiumanite thutha nao kuria Ruto akieria ari mwena ucio wa Githunguri kaunti-ini ya Kiambu oigite atetio nao ni andu na ihoero thiku nini tu thutha wa atongoria kanitha ngurani gwikirira ateti watho wa kwaga kuhura uteti makanitha-ini riu mawoni ngurani maroneka kwiyumiria kuma kuri muingi o undu umwe na ateti. Akiaria ari kanitha-ini wa IPCA Gathaithi Githunguri kaunti-ini ya Kiambu munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni ugite ni maretikirania na murugamo wa kanitha ende hari bata makorwo makiyukio makanitha-ini kuona ingiao mbere ya gukorwo mari ateti ni akristiano. Wanasema wera ni wera. Ruto ihinda-ini riu ni onekete gukinyiriria murugamo wake wa guthie na mbere kuhotha makanitha-ini ona thengia ya ng'etheri yake kumuruta mahitia. Tunawaambia hao watu wa rege, tunawaambia kabla hamujabadilisha katiba ndio mugawana kana vyeo. Kwanza tunataka kubadilisha uchumi, mwananchi mdogo apate kazi, yule biashara yake ni ndogo tuikuze, yule mkulima apate soko ya sawasawa, alafu baadaye tutakuwa tunakuja kuongea mambo yenu. Ndeto igie mubango wa kuria wa wonjoria kuma thi guthi iguru Ruto arauga mekurumanira naguo nginyagia muthia igeria-ini ria gukiria ria mariukia-ini. Nasema bottom up, tuanze na chini mahali mwananchi wa kawaida yuko kabla hatujaongea mambo ya viongozi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Gathaithi, mnakubaliana ya kwamba tuanze chini ama mnataka tuendelee na juu? Tuanze chini. Ya kupanga uchumi ni bottom up. Semeni bottom up. Bottom up. Hiyo ndio form ya kupanga uchumi
kwa sababu wale wengine wanapanga hawaelewi ni nini wanatakiwa wapange. Na wateti arĩa mekumumagaretie nĩ meranĩire kũmũnyita mbaru nginya mũthia na gũtigĩra kĩoneki gĩake gĩa kũingĩra thingira-inĩ wa iregi-inĩ kĩahinga. Hitaji ruhusa ya mtu yeye kuja hapa mlima Kenya, kwa sababu sisi ndio tulikuchagua na ni Deputy President wa Republic of Kenya. Sisi unge wa mheshimiwa Hasla tulitolewa kwa committees na tuko ndani. Jumanne bunge ikifunguliwa waende wafanye adjustment ndio mafuta iweze kupungua, ndio hustlers waweze kufaidika. Ihinda-inĩ rĩu ũteti wa kaunti ĩno ya Kiambu nĩ wonekire kwarĩrwo ũrĩa warĩ gavana wa Kano Ferdinand Waitito akiuga nĩarahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũgavana hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte, gũkũ ateti angĩ makĩreka kwarĩra ndama ciao turwa ngũrani. Bali utapata 99 plus 9%. Hapa ndio vesi. Ugo niguo marakĩhanaga mũthenya wa ira thĩinĩ wa kĩharo gĩa ũteti, na tondũ wa mahinda ndikwaria mũno, no nĩ ndona Osoro nĩ ahenania, no tamba woe mwaro nĩgetha ũkorwo nona ũrĩa maũndũ maragĩthira ira ateti nĩ macokete makanitha-inĩ na ona ũteti wothe ũrathiĩ na mbere mũthenya wa ira. Wa mbere nĩ twambe twĩtĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ na tũiguithanie. Ũngĩrora Kenya namba ya makanitha nĩ nyingĩ mũno. Nĩkĩ gĩtũmire tũne gũkorwo twĩna makanitha nyingĩ bũrũri-inĩ? Nĩ tondũ wa mawĩtĩkio ni wakorwo kĩakomodate andũ fulani. Gwĩtũ expect ũndũ mwerũ tũgenya gĩthurano-inĩ gĩa mweri wa kana na mũndũ gwĩtĩra ũyũ no mũndũ nĩ rũgaga agĩtũkĩra inĩ wĩ kanitha na mũtu wa kabura wa kĩheo gĩo na kĩgongona kĩu tĩgĩa nĩ kĩrĩ mwene kwenda gũkorwo kĩhũra ũteti-rĩ umaga hau nja mũkahũra ũteti kia kĩgongona kĩrũgama harĩ agire wa magu abge akireweke mugeini na power sisi ya gũthiĩ kũrĩ thĩinĩ wa bunge arehe reform no ya matongoria thĩinĩ wa bunge nyingĩ mũno thĩinĩ wa bunge ni ũcora mũtaratara wa watho ndenda kuga atĩ thĩinĩ wa sector ĩno ya wonjoria ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ thogora wa maguta thĩinĩ wa international market ũcio ndũngĩcenjio nĩ thirikari. Number 2, thogora wĩgiĩ thirikari ndĩngĩtĩkĩra ta rĩu ũrĩa ĩteng'eretio nĩ maũndũ megiĩ covid atĩ eherie igoti, ndĩngĩeheria igoti tondũ rĩrĩa kweheria igoti koguo no mbunge ngĩra thirikari twaiga atĩrĩrĩ tweherie ĩno na ĩno na koguo hatangĩkorwo na wĩgiĩ maũndũ maya ndũngĩkinyanĩra. Wa mũico maguta nĩ atĩrĩrĩ thirikari one nyamũ ĩno ya shutu rita ya nyite haha o thirikari ĩraruta ciringi 7 na mang'otore rita ya ndithũrũ thirikari ĩraruta thaka mweri tũhũthĩra na ũndũ wa kĩgĩna gĩkĩ gĩathira thirikari ĩgwĩka atĩa no ĩcokeirie mũingĩ na andũ arĩa mangĩro kwa thirikari ti senate nĩ mbunge ya kĩbũrũri koguo Osoro nĩ na njoke njugie atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kĩhumo Osoro na mũndũ wĩtagwo mũtongoria wa bũrũri me thirikari nĩ matige kwarĩria thirikari ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo nĩ meke ũndũ megũteithĩrĩria marie ta thirikari tondũ othe nĩ a Jubilee whether nĩ Gachagua whether nĩ Osoro othe nĩ a Jubilee na angĩkorwo ti a Jubilee rĩ matingĩrĩ itĩ-inĩ iria marĩ koguo mũtige kwaria ta mũtarĩ thĩinĩ wa thirikari. Wa mũico wĩgiĩ ciama nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wai kĩrĩa gĩcenjagia nĩ mĩtitũ no nũgũ ici no iria cio
na timetito in context ya miti no cia maturacenjia tari uda ni Jubilee B akorwo eno enge ni A korwo ni B eno enge ni A ona mwatinda mukihura thirikari ni inyu murehura na hindi imwe ni gukinya murie ciuria itiganite tumurie atiriri tondu muraigo uri ti inyu murai na thirikari no ngienda kumenya bururi agika maundu maria areka ni urona areka micemanio ne ona gutuna ke bana micemanio no gutire mundu opposition isi twagitengera na nyandaro arerwo soka no yamota gwikatia tondu ni mahafitha anene a thirikari. Thank you. No na tso makitha ine no tati ka Daily Nation ya ikireirwo to na jirane ne uria kanitha wa Anglican ukirutite murugamo wa gwigururiye kugiria makanitha gukorwo makihurirwo utati na kanitha wa Catholic no kanitha wa Methodist muthenya wa ira ni urahuria about na ndeto rironeka ate ukorwo githia mbere na kugayukania makanitha na jirane ne ndeto enge ira ikireirwo to karatathi ka Daily Nation ni ukumiona gatheti-ini ya The Standard na gatheti-ini ya People Mbere tu ni da akwamride yu wasio na aro na modu tamaige no mede ma Mario gasiana yake wiciarire tondu ati mutumia waku ni arathie nja ya bururi ikorwo ni worathie nja ya bururi ni wega ku ni oturaiga atiriri kanitha ni unyitete itemi tugicuganiria hotetira no mwaka wa uwitagwo mwaka wa hitina ni uguthira no ni turoreiye atiriri society na yahana atia tondu maruru maya ri ni twagirirwo ni kumarora na njireo ni makwina morito matiganite ma ikimuhuko no uyu ni urona ni dagitari koguo ndai na thina wa kimuhuko no ni kiria ukona mundu ni react kiundu kingi ukona ati we arenda kwina kana kunina ciana ciake na ihinda ni ikinyi twambe twiyuria atiriri niki kiraria kiria kingi thiini wa society na andu aria megututeithia ni acio metagwo counselors na andu metagwo kanitha kunyita itemi riao. Thank you muno makiria tuthie gatheti ya The Standard tumurike maria ikiria urito ndrona ni horo wigie ndudu ya thuri ya Gikuyu gukorwo makiuga ni mekwendia Raila Odinga thiini wa gicigo kia Mount Kenya. Ndudu ya thuri a Gikuyu riu mogite ni magukorwo makiendia Raila Odinga ni Kikuyu Council of Elders aria maragicemanite kule mwena wa Kieni na ni marakinyitanite na ndudu ya thuri ya kiama na marakorwo magikiguanira ati ni magukorwo makinyita baru Raila Odinga makiuga ati ni agukorwo agiteithia ruriri na njira nene kuringana na uria akoretwo akionekana akiringithanio na atongoria yangi na uguo auma gicwaine Raila agukorwo akiingira thiini wa gicigo kia Mount Kenya na kurakioneka riu athuri na atongoria matiganite ni mehaririire kwambatia munene kiharo njugi atiriri ni hindi imwe ri ni wega twiyuragie ciuria ta Kenya gutiri mundu weciragia munini wa mutongoria wa bururi no ahaice kirima umuthi uyu no oraiguika kirima-ini kwa ihinda riri no tungiaugire ati mwaka wa 2007 na 2008 no akihaica kirima gutingiahotekekire no wathire na athuri angi makimwariria na tikira ati no akorwo magikara thi nao na thutha ucio tondu ni etikirwo na toka twerwo ria hana mundu ucio agitikirika twaririkana maundu maria mathiete na mbere ndenda kuga atiriri hindi imwe
no maundu maria mario ni athuri atari maritu na gukoretwo gukirwo Raila dangi haica kirima kiria either ni ekuhuma ka guguthii atia no ni kindu kiritu kuriwe no wega tukeyuragia atiriri tondu turari uhoro wa Raila na Ruto ri niki tunginengerwo ni ng'ania tutanamba kuga ng'ania dangi haica kirima ri tukeyuragia atiriri niki tunginengerwo ni ona kwirwo ni athuri ani mekumureheri angiuka tondu we na maguru make to mwaka arehwo ri angiuka ri niki kiu angitwirira nie hakwa kiumbe kihumo ndenda kuga atiriri kiria kingituma nyende mundu ucio akorwo agicera Mount Kenya ni gukorwo ni aretikirite men hamwe na mutongoria wa bururi gicigo giki kiongererwo icigo cia ubunge na kiongererwo kigina na ni haria njuragia munini wa mutongoria wa bururi na ndari etikira aroka gutua horo wa economy which is in every blueprint manifesto yothe iga Mudavadi ya Kalonzo ciothe ni tukerwo horo wa economy ithu turenda kuigua atiriri ha kigina gukorwo gikigaywo kuringana na uingi witu ri no ngihota ku address na icio ni gukorwo icio ya campaign Mount Kenya andu ni mamihuthie but by the end of the day gugikinya ati riua ni rianjia kwara na janene kana mbura ni yanjia guturinga ni ugatwira ati what is your take on this as Mount Kenya koguo ona tukiugaga ni ng'ania wagirirwo ni guka Mount Kenya na ng'anigereirwo ri twagirirwo ni kurora atiriri hari maundu maria turenda Mount Kenya ri no ngihota ku articulate maundu maitu no ngihota kumurika maundu maya na njira igwete na nie njugaga atiriri agikorwo ni aretikirite na njira eno ri ino ya kuga ni tuthie na BBI hituke twigwatire constituency citu tondu kiria turabatara ti automata munyingi kana irreducible minimum ni ithui kwankwo thiini wa constitution tutire na thina riu uria turario muthi tutiwe kana mukuruini na atetu ni igathie cikiate ciringwo tutiwe kana kangi mana mathio kana ndaragwa ni igathie ringo no turari na assurance kuhitukira BBI mundu uri uranyitaga baru BBI ni ungikumugiria oke atwire uria ngianka maundu mau thiini wa constitution neki tondu tiwe kana kioni-ini kahituka ri mundu uri ungitwirira maundu maria turahingagirio ni BBI ni oke ano mwe tutiraiga atenyaga ikirio kura ne kire kuringana na ki kana ki no ni oke na ni aheo to giake ya ne diesera ciake uyu ungi uria ni namba 2 ndari aratwira haha kuongererwo constituency ri urauga atia haha kuongererwo kigina tukoragwo tuiganaine kuringana na uingi wa andu ri urauga atia okay thank you na tukiinikiria twambe tumurike ngathiti ya Daily Nation ringi hena bica itangienda kumihugukira bica ya ukia munene muno makiria uri uragithie na mbere miene mwe ya bururi ta kuria mwena wa Turukana na mwena wa rugongo rwa bururi na bica yo ni ukumiona hau no wakiona mundu uragithura tuboco hau turareketio kana turaititwo ni rori hau ugwe kihituka na nigetha makire guku ng'aragu ni nene na ndona atumia tari o matigitwo ni tondu ni mathiete na mahio gukorwo magietha mai ndimenyitithanire karatathi kana namba 3 karario horo wigie urimi wa kuria mwena wa Maunaro kana kuria mwena wa Ndoro na Ikuruoro nakuo maundu ti mahuthu na ti mega urimi wa waru kuu riu utwikite waru ni ta kuheanwo iraheanwo ona atika muhuko wa waru wa kilo 90 uragurwo na ciringi 500 magana maya 5 ri guku Nyairovi ngoni eno radio gimwe na 300 na woko guku Nyairovi ri thani imwe ya chips radio gatagate ga ciringi 150 na ciringi 200 uguo ni kuga thani igire cia chips mawaru manoguo ni maukurira ngonia ya waru kuria mwena wa Njoro na ami ni guthinika maragithinika ni tondu marakiuga media ngoni yo 500 makaruta ciringi 100 na ria 50 rigi horo igi uguo ni kuga Turukana na
Nikaga gutigirira account yaku ni rimwe bana mare irio kuhanda kurehera okia contradiction ina he mundu urora ucio ukona ministry nayo best no andu aria me haha gatagati na hindi imwe magathirikari no ministry ya devolution na maundu megie ngaguri kana magie disaster ri ni irarora maundu macio mothe yana yo mbeca icio ri iraroria ku ni wega tukorwo na mitaratara ona bunge no irore maundu macio tutanagira bebe kana maundu maria mangiri ni twambe tugure iria ci bururi-ini tariu no igwa guku ni surplus kwina waru muingi no wi Garissa kana thina araria kai tutagigurira ari waru na ni kiria makagia uyu witu gutiri county kana kinya kimera gikigurirwo na mbeca cigana kai tutagikiugo na wa mariguragirwo mbeca cigana kai tutagikiugo na mucere uriguragwo na mbeca cigana ona kana ikorofia riri kiguragwo na mbeca ya mura turana tuwehie katero ici ci one reka ngurikanie gwitwo pata kana ria mirongo na urafatarania gutengera wa thimu-ini yaku haria ha M-Pesa pay bill number wikire 3131 account giri account go eta
tugera 50 ucio no ndera muthenya igokia muthenya wa muthi thukuru mwana wa mire PP1 na sisikia na thutha kuo ni arime menya homework ni yao na mwana no gakinyaga tena muciri mwana ka homework ugakorwo mucii so me bururi tere agikorwo ni megie ka ya maki no mwaka Ruto amukirite ja koguo akorwo ndwamukirite thibitari ni nyingi amukira ni twamukire i bururi ni ni ne muro makiria Samora kore kwa Kameme FM ya aba Ruto kiurani turolete ko nduga koraihu